Wakakuja wakajenga Hizi milango ni zetu. vitu za huku. Kũrarĩ na gĩcanjama wabici-inĩ cia sacco ya Winsight taũni-inĩ ya Gĩtengera rĩrĩa amemba a sacco ĩno ĩrĩa yambĩrĩirio mwaka wa 2015 na thutha ũcio kũhingwo mweri wa ĩrĩ mwaka ũyũ na njĩra ĩrĩ kĩriga mararũrũnganire na kũhobanĩria wabici ici makĩenda gũcokerio mbeca ciao. Na huko chini hawakuwa na si wanasema si ni waizi. Tutishie funguo watupeleke huko chini. Amemba aya nĩ maratumũrire ndũgamano ĩrĩa ĩrathararirie biacara ingĩ wabici-inĩ ici makĩenda kuonana na aramati a sacco ĩno nĩguo kũmenya ũhoro wega ũrĩa magacokerio mbeca ciao iria maigithĩtie tondũ gũtirĩ kiugo ona kĩmwe marĩ mamũkĩra kuma kũrĩ sacco ĩno. Hawa watu wa sacco wametuimbia pesa yetu. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ sacco ĩno ĩcokereirie mĩhang'o yao gĩthiri na kũhingũra wabici ingĩ iria amemba aya marahobanĩirie makĩenda wabici icokio harĩa yarĩ na maheo mũtaratara wa ũrĩa mbeca ciao igũcoka. Tumekuwa tukisave hapa kwa sacco, ilikuwa inaitwa Winsight Sacco. Ilianza kitu miaka 3 imeisha hivi, lakini walikuja wakafunga ofisi, na after kufunga ofisi tumejaribu kufuatilia tuone kama tunaweza pata pesa zetu, lakini imekuwa in vain. Hatujawahi ona watu walihamia hapa, zile vitu hata walibomoa ile ofisi huko, tunaona vitu zingine wamejenga nazo huku. Sacco ĩno ĩrĩ na aigithia makĩria ma 900 kuma mwena wa Kitengela, Isinya o ũndũ ũmwe na Mlolongo arĩa rĩu morĩtie thirikari kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩcokerio mbeca ciao. Tuibie pesa yetu wakija kuficha hapa. Wasiende mahali. Wasiende mahali. Eh, hawa wawili. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Nairobi njĩtagwo Ngigĩ wa Kĩnyanjui.